remember about our Christ. Tondu aciarirwo ni tondu witu. John 3:16 agĩũka ni tondu wa ithuĩ Christian. Koguo uhoro wa gũkũngũĩra mweri ũcio tũkũngũyagĩra mweri 25. Koguo andũ othe tũkĩaria uhoro wa thigũkũ kwa warie muthenya ũcio rĩ nĩ kũririkana Kristo, no hau no hotwĩraga Kristo maririkane andũ arĩa matehotete. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gwa ciana cia ndigwa, mutumia wa ndigwa, andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ, mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ihinda rĩa kũmatuga, nĩ ũhoro wa gifting na ũhoro wa kũririkana Christ as a body of Christ. Yes sir. Tukigeria kuringithania tondu ri ni ihinda ria Christmas na ihinda ria Easter ni ihinda riria rikoragwo rikirirwo muno thiini wa ukristiano. Ugeria kuringithania uria akristiano maikaraga mahinda-ini maya kana mabehaviaga mahinda-ini maya, ucoke ugerie kuringithania na uria aithiramu maikaraga hindi ya mweri mutheru wa Ramadhan. Ni hakoragwo no tiganu munene muno. Ni akristiano mahuthagia kana ni tutiagire gukua maundu maya no ritu muno? Wa mbere Christians ndikumaingira tondu ndi umwe wao, no niĩ hakwa na research nĩ nyonete nĩ kũrĩ kĩirano na ukona ciana nini ona andũ agima nĩ ihinda rĩa gũthondeka muthenya ũcio, nĩ kũnyua mũno, nĩ kũrumana, nĩ gwĩka bituko iria cio citandamanĩte na ũrĩa haswa mũbango wa Christmas nĩ kuga atia. Koguo koraga andũ no kunyua na hepe no ngĩũria mũndũ nĩ nini ana celebrate hajui. Koguo ndoi nĩkĩ ũhoro ũcio wa mwathani gũciarwo thĩinĩ wa witũ, Jesus to be born kana gũciarĩka nĩ gũciarwo kwa meciria mũtũrĩre-inĩ. Koguo andũ matiamamenya hasa the meaning of Christianity. Na hĩndĩ ĩrĩa makamenya no matingĩmenya matarĩ ere, na angĩ nĩ moĩ no makaigino. Koguo ũngĩrora aithĩramu muthenya wao mako serious, ona matirĩaga aca matingĩrĩa irio. No ithuĩ nĩ hĩndĩ ya kũnyua, nĩ hĩndĩ maraya mũkingo, andũ maũgĩaga ihinda rĩu, makagĩa thĩna mũingĩ mũno, angĩ nĩ gũtemangana, angĩ nĩ bituko. Koguo matienda the meaning kana value ya muthenya ũyũ nĩ ũroka kũririkano. Nita ũngĩririkana your birthday, ona tandĩra na happy birthday. Koguo nĩ tũcelebrataga mũno, tũgatinia keki na tũgakorwo na gũkũngũya, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrehagĩrwo gifting. Koguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ũroka kũingĩra thĩinĩ witũ rĩ, tũraririkana ũhoro wa gũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Koguo ũrĩa okire na ũrĩa okire agĩkũra, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ, no andũ magĩcenjia, tũkĩaga gũkorwo na mũtugo wa Ukristo. Koguo mũtugo nĩguo wa bata mũno, ona Mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũtugo wake ta Mũgĩkũyũ, waingĩra Mũithĩramu nĩ arĩ mũtugo wake, nao nĩ kũrĩ mũtugo wa Mũkristo. Na mũtugo wa Mũkristo nĩ gũthingata ũthingu na toguo ndaiga hau thutha nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kuona andũ acio mena mathĩna na kũririkana no ũraciarĩka thĩinĩ witũ. Yes sir. He handũ kũgwetete hau kabere atĩ nĩ ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro citũ maũndũ macenjie. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũndũ angĩka nĩguo kwambĩrĩria rĩu the change ugarũrũku ũguo ĩkorwo njĩra ĩrĩa ndĩrageraga ti njega, ngwambia gũcenjia, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩambĩrĩria hihi? Wa mbere thĩinĩ wa gũcenjia kwa mũndũ, ona tũkĩaria tũtekũgweta Bible, one he andũ ndĩraeraga ngamera kũndũ kũu tũthiaga kwa mwathani, ona tũtarĩ twathiĩ physical nĩ kwĩrĩrwo, no nĩ kaba kũu gũgĩtũmaga mũndũ athere, nĩ kaba kũu gũgĩtũmaga mũndũ iria thambaga sadi agĩthamba, ũgagĩkora wĩ mũndũ mũthaka, nĩ ũrapendeza. Koguo rĩ, ona hatarĩ hemo-inĩ wa inĩ atĩrĩrĩ, ona hatarĩ muoyo, hatarĩ ndiĩ mũini ũcio tũmwĩtaga atĩa, ainire atĩrĩrĩ, nĩ kaba kwa Ngai ona tũtarĩ twathiĩ. Koguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ekindĩre na emenye, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiga I am born again, ndĩ mũhonoku, wa mbere ndũngĩkĩrania nguo ndambũkangu, wa kerĩ nĩ ũkũhota gwĩthamba na nĩ ũkũgĩa na discipline. Koguo ũhoro wa Christian nĩ ũrĩ discipline. Number one, ũhoro wa kũmenya mĩtaratara kana ũbataire gwĩka atĩa nĩgetha ũhonoke. Number one, faith, njarie gĩthũngũ yuga faith come by hearing
and hearing again the word of God. Ugithoma horo wa John chapter 1 yugaga in the beginning there is a word, kana o kiambiriria ni kwari na kiugo na kio kiugo ari Ngai. Koguo ri ndungihota gutuika wa gucenjia utarutitwo na ndungicenjia utaiguite. Koguo no muhaka number 1 ugie na kurutwo, ugie na horo wa kiugo kia Ngai nigetha giuke ni ta kana kanini. Uhoro wa Christian ni ta mwana day 1 kaimanda gakaoka gagekero pampers ni atumia gagagiuka gakero mugikuyu tata mama. Riu no horo wa Christian ni nginya urutwo wiro gwika une uru gwika une ni wega une uru. That process thiini wa kiugo kia Ngai tondu kiwa in the beginning there is a word and the word was with God. Koguo ri Ngai ni kiugo. Koguo hinde twamahe kiugo ri niho magicenjagia o kahora. Mundu ucio kambiriria gutiga mitugo iria arari nayo miuru, okora oragaga andu, okora anyuaga bangi, okonera nariraga society, akajia gucenjia. We as a man of God wera witu ni kumahunjiria na kumera no wokire. Ugithoma Johana 3:16 yugaga ati Ngai niwe watumire murio wake wa mumwe agiuka guku thi nigetha mundu wothe umwitikitie. Koguo kiugo ni gwitikia. So the word is belief. Koguo hindira wetikia ri witikagia Kristo. Koguo hindira wetikia Kristo ri utuka kiumbe kieru. Kiumbe kieru ri ni muturire uroneka, ni muturire ona uracaina, ni muturire wina thayo. Tondu ungi compare mundu tari muhonoku na mundu muhonoku ni ukuona tofauti. Tada kora ngono hana bishop. Utuike guo. Amen. Tondu mundu ni akoragwo na gucaina na gucaina guku ri kurehanago ni tondu wa wega neema grace ya Mwathani niwe tumaga. Koguo horo wa Kristo wa Christianity ni horo munene muno, no ni ta nathari uri ongirutia mundu kuma haria thi ukio mutwarite ikinya go ikinya. Koguo ndangiuka ori mu. Koguo ni wira munene muno wa gucenjia andu. Ukoragwo wari ni work, is a work. Koguo ndungicenjia mundu ogo especially rucine rumwe. Apana, it's a process. Ni tugucokereria hau tondu wira wa gucenjia andu kana mundu uyu niguo ambiririe muturire uyu mweru uri moko-ini maku na hunjia ria mararuta wira wa Mwathani. No tucoke thutha hanini twambe riu tumenye Bishop Samuel Irungu. Bishop Samuel mundu akurora uguo arona uria ni mwanake munini na twende kwamba gukumenya hihi thabari yaku ya gukinya bishop ikoretwe hana atia. Ni wega ni kiuria kiega na otogo ndaiga bwana Njoroge andu ingi monaga a very young. No mundu hindire etikira Mwathani ni aruhagirio hinya mweru ugagituika oko urari na miaka mingi ta Musa ugakionekaga we bado nitakimwana tondu maandiko makiugaga hindira Musa na miaka 85 onekaga kena miaka 45. Koguo maitho make mari ona hinya miaka 40 ni yorite agacokio kimwana. Koguo we urathikiriria handu hothe uri kwa Ngai ni gutumaga mundu atuike mwithi na mundu ni aruhagirio hinya ugagituika mwanake munini. Njuge kiuria wa njuria miaka yakwa ri muthikiriria no mingi ni ho njukite ndekireo bishop anejo he mundu gwetereire igue miaka iyo no ni ngukwira Mwathani agocau ndenda kuga thabari yakwa yambiriirie Maragwa niguo ndahonokire. That is 1998. Hindi ya bomb blast. Exactly. Hindi ya bomb blast niguo ndetikirire Mwathani. Riu urora ndorera ungitara kuma hindi iyo na riu ri hari na tumiaka hau niho ndagitikiria Mwathani ngigiuka uguo ngianjia kuhunjia in Maragwa Secondary School in form 1 koguo ngituika mutongoria wa CU na ngigiuka uguo na nindirikanaga no ndambiriirie Mwathani akihe kiheo he kiheo thiini wakwa kia healing ministry na deliverance anayo tumite menyekane muno tondu wa kuhunjia na kuhorithia andu a Ngai. Koguo gift ya mundu ni muhinguragira njira ngagithii uguo kihunjio-ini kurikia cukuru o ngihunjagia tondu wambagiriria ikero ya muinjilisti. Koguo evangelism niyo twambiriirie miaka iyo. Riu guka then you become a pastor
206 niguo ndahikanirie koguo ndahikania 206 next year twi miaka 20 koguo ngitara riu kuma 206 nginya haha uguo ri gwiciria ni kurugirwo wega uthio kwaga gukura na riri wa Ngai wongerera ri riu miaka from 206 hau uguo hena miaka 19 years na hau niho riu ndaikara ndi mundu gitwa Reverend na kuma Reverend ndahunjagia itura rietagwo by that time ndari na kanitha wari Baba Dogo ngitigira another pastor ngiuma hau ngioka ngithuraigia 45 riu hindi ndagia family so I get one wife na 2 kids watoto wangu Prince and Gloria kwa wasalimike ngigioka uguo nginya ihinda riria mwathani aranyambararirie ringi aradua bishop mwaka ucio rathirire mweri wa 10 and Bishop William Twimisi is a founder of Deliverance Churches Kenya agioka kihadova kwe Mark Kariuki so asalimike mahali popote yako Mungu akubariki papatu na kupenda thabari yako ihana uguo uguo ndatukania maundu mothe njuge thiini wa 206 hau neho kihiko giokira na ndagioka uguo no to guka muthikiriria kwina some challenges ni kuri andu monaga mundu taru he kundu ndari kuhunjia South Africa then ndakinya haria airport ya Oliver Tambo ni kwari na poster ciambitwo koguo ni njetereirwo muno koguo ndakinya andu aria matumitwo ni protocol makirehe kiirano tondu mbica ya saundaga nene no riria ndakinyire makiona tari kamwana gatumwo riu makioja are you the bishop so ngiuga yes niguo ndagicokire ngikeingirio protocol-ini tugithi moja kwa moja Victoria ukihunjia Ngai no tugaga njambati ikere na mundu no akorwe muthuri na kurite biu no turoraga upstairs niki kiho tondu no ukorwo wi mukuru kwiragwo na irimu ni ikuraga ndĩraragia uhoro wa wisdom wisdom ri ya Ngai na kwi ino knowledge ino andu mathomaga kuma class 1 nginya university iyo wen kwa kwi mwarimu na ukagia knowledge iyo ya mafuku-ini no ni kuri ugi umanaga na guciaro na hau niho andu ingi moragira aikora mundu ni mukuru muno no ni arakiania ndoro koguo tutithimaga thiini wa na leadership tutithimaga na miaka tuthimaga what is in you, what is in your mind niki ki hakiri-ini ciaku so bwana Njoroge ni tugitwaranite na mwathani wega honokete na ndina uge wa Ngai. Thank you. Na kiuria kiu kingi ni noigo wahonoka urio munini kwi moritu camanitie na muturire-ini tondu gathabari ono ria wagweterania maica makoretwo mari nywe uturo waku ukoretwo atia thabari-ini no kwanja ukiuka ukristiano-ini no hunjia kwina moritu camanitie namo tiga ucio wa guthie kuhuthio South Africa? Thank you muno. Kwiragwo cia mucii ti como no rimwe ni icomokaga ni tondu wa kiuria kiu gwitu tuciarĩirwo thiini wa Catholic churches na aciari akwa ni a Catholic uguo ni kuga hindi ĩrĩa mwathani anjitire na akianjia kuhuthira ni ndari na challenge especially gwitu mucii ni tondu riu ni kuoneka ni daima ningi mutaratara-ini uria tukoragwo wa ki family riu ningi ni ndaingira undu-ini ungi na andu ni manjia guka gwitu ati nigetha mahoerwo nenie na ndari just kamwana kanini riu ungikindora uguo njigana na riu hindi iyo coka miaka 30 thutha that years thutha ni ukuona mundu ucio ari munini koguo ri iyo ni challenge ndahetukiire ya kimucii no mwathani akindeithia tondu uhoro wa andu a Catholic na kuingira kiroho wi mwana wa mucii ucio no nginya utaririe wega na no ta ndini cingi ndungiuma muithiramu uingire Christian ni gutariria andu anyu mitaratara wathianga atia koguo ni gutarangiria denomination ino nigetha uingire waingiranga atia hau na ndona require family kuma hau ri ndanahetukira moritu na maingi muno thiini wa gukura kiroho ni tondu uroneka wi mwanake munini
ukahetũkĩra rejection sometimes nĩ kuona ndĩrahoya mwĩna andũ nĩ manjia rĩngĩ gũtahĩka kũgaragara ndio mona kũrĩ andũ matetĩkĩtie what is that na andũ nĩ mambia maũndũ macio nĩ ũgũthimĩra wone hapana mũndũ ti wa kawaida rĩu mathĩna ta mau ũkarejectwo ũgoka ũkĩrejectagwo no rĩu atongoria a kanitha rĩrĩa twakũrĩire kũrĩo rĩ magoka magatũmenta na he marehemu wathire tago Bishop Mashua nĩ ahurũkire ũhoro nĩ atũteithirie mũno na gũtũtwara cukuru thĩinĩ wa Bible school koguo twahetũkĩire challenges icio no agĩtuoya yarĩ ya mbere ya Word of Faith Church and yarĩ Bishop Muthee na kuma hau Mashua cio rĩ nĩ akĩhurũkire na ndio watũmentire mũno mũno koguo some challenge twahetũkĩire rejection na nĩ kwĩragwo mũnabii ndarĩ iguo kwao tondũ ũkoneka tondũ ndĩrarĩ crusade nene mũno Maragwa na ndĩraheana mĩtu andũ Maragwa nĩ mũĩ crusade nene mũno ndĩrarĩ kũu homecoming ya Bishop Sang na nĩ twarĩ kũu ona andũ amwe akameme amwe reporter nĩ mokĩte na makĩrũgama nani kũu ngwenda kuga challenge ndanahetũkĩra cio ciekuo na nĩ nyingĩ mũno rĩmwe ũkamenwo rĩmwe woneka kawokĩra igũrũ wĩ mwanake mũnini nĩ ũgũrire gĩkari gĩtungu nĩ ũteng'erire mũno nĩ wathiĩ kabĩ wa ngoma tondũ andũ metĩkĩtie ngoma nĩwe ũkoragwo na indo koguo rĩ ona ũkĩigua ũrĩa tugaga ena mbia ta ngoma ena mbia kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 8:18 yugaga atĩrĩrĩ and the Lord give power to be rich nake Ngai niwe uheanaga hinya wa kuona utonga he handũ mwathani Jesu arerwo nĩ Shaitani ndurĩria maru no tonga ũrĩa wothe wĩ kũrĩa nĩ ngũkũne koguo hau harenda gũtuania atĩrĩrĩ gũkũ thĩ rĩ kwĩna portion nene mũno ya ngoma enyitĩrĩire gũkũ thĩ tiga matu-inĩ gũkũ thĩ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ nyinamĩrĩra na nĩ ngũkũne ũtonga ũrĩa koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ Christian hau no nginya ũmenye ũrĩa ũtonga ũrĩa wĩ moko-inĩ ma mũcukani ũrĩa ũkũmũtunya tondũ ndarĩ kĩndũ gĩake no cia Ngai koguo rĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na nĩ through prayer na confidence no rute wĩra hard work pace tucoke haha thutha ha kĩheo gĩkĩ gĩaku nĩ wakĩmenya ũrĩ mũnini gĩa kũhoyanĩra na kũhonania wa identify irĩte wamenyire atĩa wĩna kĩheo thank you thĩinĩ wa kĩheo rĩ gĩkĩerũ thĩinĩ waku rĩ andũ arĩa a kĩroho nĩ mekũmenya nĩ kũigua karĩ kĩũndũ ratũgũga then nĩ twararemwo nĩ kũhuhia so thĩinĩ wa fellowship twarĩ na my sister na hau nĩho ndokire kwerewa kabisa mwathani nĩ okire so twena my sister handũ hetagwo Separate thĩinĩ wa Nairobi nĩ atĩte andũ thĩinĩ wa fellowship so tũkĩhoya nao so I had to feel ngĩigua nĩ ta ndĩraremwo nĩ kũhuhia nĩ ta rĩera rĩatukana then ngĩmahoera rĩ ngĩanjia kuona mandora maraiga mbu makĩgũaga makĩgaragaraga arĩa marĩ na mathĩna ũguo makahona na hau nĩho ndamenyire ikinya atĩ rĩu nĩ Ngai koguo ndiarĩ na mentor mwega ũngĩmenta this gift tondũ kaingĩ tũciarĩirwo icagi-inĩ rĩ na gũkũra he mũhunjia ũtoĩ ekwambia ha no akwĩrire mũhoe no ndaramenya kũnacha kĩheo gĩkĩ na gũkĩmenta tondũ Bible yugaga iheo nĩ nyingĩ no nĩ ngũrani mĩkĩre ya maũndũ Akorintho 12 koguo no Ngai nĩ ũmwe nĩ kũrĩ kũhonania nĩ kũrĩ gift of faith na nĩ kũrĩ gift ya kũinterpreti na gift ya faith na deliverance koguo nĩ iheo tofauti no Ngai akoragwo arĩ ũmwe koguo ũkĩ-identify nĩguo ndokire ngĩmenya okay mwathani nĩ ekĩra kĩndũ thĩinĩ wakwa na nĩ ndona andũ nĩ manjia kuohorwo andũ nĩ manjia kuohorwo andũ nĩ manjia kũhona koguo nĩ ndagocire Ngai na ngĩgĩthiĩ ũguo no thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo njoroge hena thĩinĩ wa mawĩra mothe mũthikĩrĩria handũ hothe ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ mwarimũ mũmemerekia o wothe thũ ya mũhunjia akoragwo arĩ o mũhunjia
thũ ya mwarimu nĩ mwarimu handũ hothe harĩ ũrĩ nĩ ho ndũgethe kũnene ndũgethe ndũgatinde ũgĩetha thũ handũ hangĩ tondũ nĩmekuona star yaku nĩ yanjia gũcaina gũkĩra yoyũ koguo rĩ o hau nĩho mathondekaga kamũthiringo gakaingĩra Judaism ĩkambĩrĩria kuga hau ambĩrĩria maũndũ maya ona Mwathani Jesũ nĩ eragwo arahonania na hinya wa Jezebel koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ etagwo Jezebel uyo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thũ ĩno rĩ ndĩkoragwo kũraihu na nĩkĩo maandĩko maiga thũ ĩrĩa nene ĩrĩ o nyũmba-inĩ yanyu koguo rĩ thĩna ũrĩa hetũkĩire mũnene nĩ wa andũ arĩa tũkoretwo nao as a Christian arĩa mekuona njata ta ya Joseph nĩ yanjia gũcaina gũkĩra yao koguo njuge atĩrĩrĩ nĩkĩo ndaiga o wĩra-inĩ wothe nĩ ũrĩ challenge yaguo thĩinĩ wa kĩheo ndarĩkia kũ identify rĩu nĩ kũ move na star yakwa na maono makwa na hau nĩho rĩu challenge ciũkagĩra tondũ nĩ mekũria atĩrĩrĩ hau he mũndũ ũngĩ wĩ hau aroria hau ona kwĩ kanitha ndirikanaga monire that miracle cianjia ngĩrwo ndigathiĩ na mbere rĩngĩ ndũkũhunjia kũu rĩngĩ ndiahunjirie tondũ mũhunjia ũcio onire aya nĩ rita rĩa mbere ndarĩ ona and especially young tani Ngai akĩhũthĩra maũndũ nĩ marekĩka no nĩ ndacokire kũ realize ti tondũ ndarĩ ona nĩ wĩiru wa mũingĩrire koguo akĩhũrana na ũndũ ũcio koguo thũ ya mũhunjia nĩ mũhunjia thũ ya mwarimũ nĩ mwarimũ thũ ya mũmemerekia no mũmemerekia mwenzake ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria rĩ nĩ tũkũrora kĩheo gĩkĩ ũrĩ nakĩo nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno gwĩka mĩnyonyo magerie kũgucĩrĩria andũ hihi ũndũ ũyũ ũkuwa na njĩra ĩrĩkũ na harĩa mbere nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kũgucĩrĩria andũ macoke kanitha nĩguo tũrore rĩu mbeũ njĩthĩ aingĩ matirathiĩ kanitha ihinda rĩrĩ ona aingĩ matiretĩkia ũhoro wa Ngai tũgwĩka atĩa kana nĩ makinya marĩkũ we ũratacũkia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ matirora mwĩroreri mwende tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Bishop Sam ahunjagia na kanitha wa Embassy of God Miracles kũrĩa mwena wa Wĩteithie nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Iburu wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Koguo uhoro wa thingu niguo thamaki na nĩo acio maguta ma mekĩrwo ngi nĩ mũhakinyĩte kanitha ũkagĩrwo kĩene. Koguo hĩndĩ ndagĩire gift he ũndũ ndamenyire ndirĩthiaga handũ o ũguo ndirĩthiaga mĩcemanio o ũguo mĩcemanio njĩkaga yakwa
na yakwa mungirora heanage irio ona kanitha-inĩ ngahe andũ irio na ingĩ ndutĩte gwakwa na ingĩ andũ magakarehe nganeane. Ũguo na ngĩmenya atĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ kwa ihinda inini. Ũngĩrũthĩrĩria andũ arĩa makomaga mena billions, na ndiĩ ndona mũthikĩrĩria mũndũ ũkuĩte agathikwo na Mercedes, agathikwo na mabilion, athikagwo futi 6 na ciana ciake ikarĩa oko citiehokete Ngai. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩnyonyo ĩkagwo andũ makĩenda okĩrĩa o gwĩtharĩra nĩ thuti cia mĩrĩ, nĩguo Jakubu eroiga ithe to thuti cia mĩrĩ, mũndũ atwarithie gĩkari gĩtungu, mũndũ aganwo, mũndũ onekane e igũrũ mũno, atĩ rĩu nĩ ta competition. Ona angĩ nĩ ũkũigua television makiuga niĩ ndĩ nĩ mũhunjia ũrĩa mũtongu mũno, na nĩho mũroka mũkarehe thĩna, nĩkĩo mũramũrĩko. Koguo tũrore tuone nĩkĩ kĩrarĩa akristiano. Koguo niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie ũhoro wa kũmenya ndĩna gift, one ndamenyire nĩ kwamba gwĩtũma ndĩrũgamie. Koguo mũndũ agĩũka, number 1 woka wangora na kanitha, number 2 wangora na oko nĩ ngari, wangora na family, wangora ndĩna irio. Koguo ũgũthikĩrĩria injiri na kĩrĩa ũkũruta na ngoro yaku wendete, tondũ ndirĩ mũhunjia mũthĩni. Koguo we waruta tondũ nĩ wenda kũrathimwo. No Bishop, ũngĩrora nĩ ma we nĩ ũretũma, no kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũkuga self esteem, ndathiĩ kũhingũra kabiacara harĩa andũ maugaga atĩ ha Bishop nĩ harĩa, na ndũ ũyũ kĩambĩrĩria biacara ndũramenya ũrĩa egũthiĩ, andũ maugaga kanyamũ gakwa gatirathiĩ wega rĩ, niĩ reke njikare ha mbĩa ya kanitha ĩrĩagwo kanitha, rutai na mũrute makĩria. Naguo hĩndĩ ĩyo ya maandĩko rĩ, maigaga indo nĩ ciendagio na ikareho magũrũ-inĩ ma atũmwo, na magagĩka ũrĩa magakĩrĩa. Na ndikwenda gũtharũria ũhoro wa Bible, no njuge nĩ ta Paulo rĩrĩa aragia kanitha wa Akorintho, Akorinthians meko thaa ici twĩ Kenya, koguo nĩ kuga atĩ twĩ Kenya, koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu we wetereire andũ marĩme marehe magũrũ-inĩ matũmwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Jesũ. Koguo thaa ici movement ĩrĩa ĩkuo, nĩkĩo ũraigua kwĩna Gen Z, kwĩna Millennium Mwangau, rĩu koguo tũrathi tũgĩcenjagia. Ndĩreraga atungatĩri ira harĩa hakinyĩte rĩ, nĩ andũ mahoe Ngai mũno na marute wĩra na kĩo, tondũ mũthĩ gũtuĩke kanitha ciothe nĩ cia hingo. Ta hĩndĩ ya COVID nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio watũmĩte gũtirĩ gũthiĩ church. Then utafanya namna gani, ũgwĩka atĩa nĩgetha succeed na wĩna ciana, tondũ ndigũkũhitha mbĩa ĩyo yero ĩrarĩa kanitha rĩ, wĩna mũrũguo, wĩna kairĩtu gaku gathiĩ university kana karaingĩra secondary, nĩ ũkwĩra baba ũgũkera rĩu mbĩa ya kanitha rĩ eterere o mbĩa, na maroka mathĩnĩte onacio maroka, tondũ economy ya Kenya kana harĩa tũkinyĩte ti kwega. Ndũngiuga atĩ kwĩ mbia ti kwega, na tũkĩambĩrĩria tũkugaga no gũke ng'aragu, na rĩu nĩ kuga we wetereire ũheo sadaka rĩ, ũcio ũrarehe nĩ mũndũ tawe nake na mwana. Koguo rĩ, nĩgetha one mbeca cia gũkũne kaĩ arutire kũ? Noko nĩ egũkorwo nacio rĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ Malaki 3:10 atĩ mũndũ atarĩ fungu lake la 10 nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha kũgĩa irio. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, irio icio ciaigwo kanitha rĩ, he mũhunjia ũmwe ndikũmũgweta na nĩ ndĩmwendete mũno, ena ikũmbĩ rĩa Ngai na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ araiga ikũmbĩ kanitha, na nĩ ngenete mũno nĩ mũhunjia ũcio. Ngona andũ maroka makoya irio kũu makarĩa. Nĩ opposite na ũrĩa Christians thikũ ici, tondũ ahunjia moĩ thaa ici amwe nĩ kũreherwo, no ũyũ nĩ aroka na design ya we nĩ kũheane. No nĩ egũkĩheo nĩ angĩ, tondũ ũngĩkĩheo nĩ ũtarĩ. No atĩrĩrĩ, no mũhaka wĩtũme wĩke kaũndũ. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ biacara nĩ kwenda nĩ ya Bishop so ĩgĩgapiki. No mũhaka you must do something for something to happen. No mũhaka wambie handũ. Yes. Nĩ tũcoke handũ kũgwetete.
horo wa menyonyo ino yagatuma riu kanitha hana terenda kuingirio rungu rwa thirikari na kuri na riendekithia ria watho ri na thirikari kana rehetwo ni thirikari wa kuramata makanitha na gitumi ni undu wa menyonyo ino ni ingihire muno kuri andu manairwo matikarie ni tuonete ure kuhanite na ugu county ni ya Kilifi andu makiria 300 ni yuboretio na kuri ona tufuri tungi tutauboretio ni tuyoneire ciana irakua ciari makiuga matingitwara ciana ciao mathibitari mugaru na witikio wao uhoro uyu wa kumanage kanithari hena itumi valid no uhoro uyu wa urorari wagire kwa address na njire hana ate ni ronyita baru wa mbere uhoro cio ni ndirawiguire na ti hindi wambia he hindi wari kuo na tukona television-ini citũ na tukona makanitha nĩguo gwĩko regulations na rĩu maũndũ macio wa mbere the Bishop Sam rũgamĩrĩire kanitha cia Embassy Kenya niĩ ndingiuga kanitha ũtuĩke nĩ ũraregirĩtwo, that is number one. Na ona ndingĩ campaign atĩ kanitha ũregirĩtwo tondũ ndakwĩra ta rĩu ta ithuĩ tambe tũcoke hau ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyakagĩra makanitha ona ti gikundi ati gĩa thirikari gĩũkaga gũgũteithia koguo nĩ ũkaruta wĩra ũkendia tũbebe twaku ndo ũgathiĩ haha Ruiru ũkagũra mabati ũgoka ũkagũra handũ keya ũgeka ũguo ũgaka na tũkenaga ona hĩndĩ ĩrĩa ta thirikari ta rĩu hĩndĩ ya campaign maroka rĩngĩ nĩ maiga moke gwaku ũgetana kaharambe ũgacongithia kana mũndũ wa wendi mwega koguo ũhoro wa makanitha kũregirĩtwo na ũkĩte nĩ tondũ gĩkũnia kĩiyũrĩte waru nĩ kũrĩ gĩkũnia tuga kĩwaru kĩmwe gĩgabutha kĩoru kuora kĩwaru kĩu nĩ kĩũrĩte mũno rĩu gĩabutha rĩ gĩkanungia iria ingĩ na gĩkabuthia iria ingĩ gĩkabuthia iria ingĩ kĩarĩkia gũbuthia andũ makĩhetũka rĩ mekuga ngunia yothe rĩ nĩ buthu no nĩ wega tũrore wega haha tũrore atĩrĩrĩ ngĩaria ũhoro wa gĩkũnia rĩ nĩ ũhoro wa Christian as the body of Christ as a whole tukiaria ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo tukwaria ũhoro wa makanitha kana mũndũ wothe mũkristo hakinyĩte handũ Kenya ĩrenda kũrora ta America ũrĩa wiguaga matithiaga kanitha hena mũndũ ũraiga andũ me wĩra na akamahũra mũno no kaigua ahũrĩte andũ othe njuge atĩrĩrĩ nĩkĩo nĩ magũthiĩ na mbere na kũhũrwo na nĩ mekũhũrangwo nĩkĩ tondũ aigua andũ me wĩra that is now slogan kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio kũu America koretwo akĩanũra andũ a Ngai andũ me wĩra nĩyo slogan nĩ andũ me wĩra no niĩ ndikũmũria endelea tu mbahũre biũ mere me wĩra no atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma inyuĩ ahunjia mwĩro mwĩ wĩra na kũhũrwo rĩ nĩ kwaga kwĩmenya na andũ makaingĩrĩra nĩ tandũ a nduthi kwa mfano mũndũ arathiĩ akoya nduthi tondũ no gũtwarithia rĩ agathiĩ ũguo mĩtino ĩkaingĩha nago kanitha rĩ nĩ andũ monete ũcio nĩ Bishop Sam ũcio nĩ Bishop so and so akamenya ona niĩ rĩ nĩ ngwambĩrĩria kanitha na niĩ hane mũndũ ũyũ ng'ania no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo process ya kũmĩkwo nĩ ta Jeremia na horo nĩ rĩtana no nginya wĩigue thauti harĩ ũrĩa wetirwo nĩ Ngai no gĩtĩka koguo ti ũhoro wa gũka tondũ waigua ndũĩ ũngĩkorwo na mbeca ciaku rĩ ũgũthiĩ haya Rũthuri ũthiĩ ũgũre ma-speaker ũthiĩ ũgũre indo icio cia magita ndwakĩambia gaku ona ũgete Holy Ghost fire na nĩ gakĩambĩrĩria koguo rĩ nĩ hakinyĩte handũ Bwana Njoroge gũgathũkana biũ tondũ andũ angĩ toguo ngugĩte matirenda gũthithina magakĩambĩrĩria ndini na rĩu haha rĩ no mũhaka rĩu mũndũ wothe tũkĩambĩrĩria tabarĩra tugire in the beginning there was a word and the word was with God hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athoma kiugo rĩ nĩ ũgĩaga na roho mũtheru rĩ okaga kũigua kiugo na mahoya warĩkia kũgĩa roho mũtheru rĩ nĩ ũgĩaga na roho
distinguishing the utaukue ni gutaukwo na theine ni gutaukwo this man is a man of God. Yes. This man is not a man of God. Ni ukoigwa niki gigutuma ona kuingira tu presence. Taru ndaingĩra nĩ ũmenyire atĩrĩrĩ na tũtona nĩ already bishop anakuja. Yes. Nona maybe mwĩkĩrĩre maybe whatever now kanitha yothe ũngĩingĩra he ũndũ ũngĩingĩra he kĩndũ mũthikĩrĩria wakwa na njĩre thirikari haha he cult na gwĩ Christianity. Yes. Ici nĩ indo ici tofauti mũno tondũ rĩrĩ harĩ itangĩnyitana na maybe hũthĩre kiugo thirikari kũregulate makanitha. Wa mbere ithuĩ nĩ twĩyũĩ na nĩ tũyaine tondũ a Ngai. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wehererio mabunge-inĩ wehererio thirikari ũcokio kũrĩ leaders a gĩkanitha kwĩ body mũkũruta atĩa mwacokerio tũkũruta wega mũno. One nĩ tũyaine tarĩu niĩ ndĩwĩteithie Maragwa fellowship yothe twĩ kũu na Murang'a. Koguo nĩ tũyaine atĩrĩ leader witũ rĩ nĩ Bishop George Gakũrũ no cio ngĩ. Koguo o nĩ mũrĩ cells nĩ tũrĩ cells harĩa mũrĩ nĩ harĩ gũtegũmakania nĩ kanitha irĩkũ. Twĩna cells na nĩ tũramenya wega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maragwa rĩ kana Murang'a ĩno rĩ ĩna makanitha maigana ma Gĩkristo. Tũingĩre Naikuru tuingire Mombasa tuingire ku thĩinĩ wa county rĩ kũgĩa na cells nĩ tondũ wa kũmenya mũndũ fulani tarĩu nĩ manjũĩ na no magĩũka angĩtuĩka bishop wothe mongana. Yes. Ona television ici no mokire ĩkĩmemerekerio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwamenyeka ũyũ nĩ bishop nĩ ingĩra newest bishop nĩ ingĩra Kenya. Haya thĩinĩ wa mĩgendere kana mawĩko nĩ mũkĩte mũtwaranĩte nani ta ũrĩa ũnjũririe mũndũ okaga atĩa nĩ mũtwaranĩte nani magakĩmenya aimĩte Catholic agagĩũka akĩingĩra haha deliverance. Ona kĩhĩ gĩkĩrua rĩ no ithe tondũ tũmenyaga mũndũ nĩ aruire na ithe no korwo pio ndwatwarirwo nĩ mũndũ twĩre atĩrĩrĩ basi wĩ wa rika rĩrĩkũ nĩho twamenya we nĩ ũnyuĩte rwenji no korwo ndũrĩ watwania rika na ndũrĩ mũtiri nĩ ũguo we rĩu hau nĩ tũrekĩra question mark. Ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ cells icio body ĩyo rĩ nĩ tũmenyanaga na tũkamenyana atĩrĩrĩ Bishop Sam rĩ kwao nĩ Maragwa ahunjagia wĩteithie tũrĩ aira twanoka tũtirĩ twaigua erĩte andũ matikarĩe irio erĩte andũ matigathiĩ thibitarĩ kana arehete rũtara rwa choma harĩa rũtara rwa rũtara rwa mararĩa thambutha hau okiugo gĩgĩthiĩ na mbere rĩ no kũrĩo rĩu gĩkĩndũ gĩtagwo rĩrĩ bituko na nĩ harĩ hakinya mũndũ agakorwo he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ don't care spirit. Roho wa mũkuga atĩa don't care spirit nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ tondũ kanitha nĩ gakwa rĩ koguo no njoe cuma teno haha ngũthemu tondũ rĩu wenda kũringa tondũ church ni yangu sina mtu mwingine ananiangalia gũtirĩ watho uri ũrandora koguo na ndakũringa rĩ I'm the chief koguo hau nĩ hohoro rĩ na tũgakinya hĩndĩ tũkoneka thĩinĩ sometime Christian na mũnjĩtĩkĩrie hau ahunjia harĩa hothe ũkũnjiguĩra ũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgũthĩte nĩ tondũ wa mũtugo tondũ wa mbere ndũngĩũka kũrugĩra mandathi madhabahu-inĩ hau nĩ hakũhunjia. Wa kerĩ nduga kwendagia ihato na maguta unauza ya nini? Koguo rĩ wacha mambo mengi fundisha watu neno na kigo kĩa Ngai nĩkĩo gĩcimbaga mũndũ ukamũruta ona kaba mũhe capital athi akendia matumbe athi akendia njogo karanga umwethere na kou athiĩ rĩ agacoka karehe fungu la 10 kũ kanitha-inĩ no ndũgatuonie bituko kanitha-inĩ na nĩho harakinya nĩguo kagĩa mĩereka mĩingĩ mũno ĩkoretwo thĩinĩ wa Christianity. Ona tukimaragĩrĩria rĩ nĩ matũmĩte tuonekane kwa mfano nĩ tuonire kanitha ũmwe Mombasa gwetagwo
tondu cio ni uhoro wi public-inĩ ri muhunjia ucio etagwo Mackenzie riu mundu ta Mackenzie ri niwe watumire maundu maya mothe maimururuke na tugiuka uguo tukiringwo uru muno riu ukonaga riu Mackenzie ni atuma ati mundu ndekuria mundu ndaguthie thibitari no we ni araria na akanyua na nginya ni ena family ona indo ni irendio akareherwo akareherwo we ni agoka kwa Jesu thutha mwa ni agoka kwa Jesu thutha koguo tugi atiriri riu handu ta hau ni hakwa the Bishop Sam na witikio wa Kristo ni nakasifu vibaya sana na tutingitikira undu ta ucio thiini wa kanitha koguo ri itago cult Mukristo ndari takataka Mukristo ni etikie Ngai na afuate principle cia Bible tufuataga Bible principle yothe thiini wa Bible niyo Christian afateire kufuata ingine yote niyo twetaga miereka karakara na nicio ciukaga andu a media magakumurika we ta hindi ya Jicho Pefu. Thank you. Okay, tukiambiriria he handu ugire he muhunjia urambiriirie kanitha na araiga ikumbi ni tukinyire handu watutariria nawe uria wikaga ni twakinya handu ni wauga muhunjia ethere mushirika kanyamu capital athia ambiririe biashara na hauja uhana ta radical urenda go transform kana muonere waku wa maundu ni ngurani no ria tumenyerete niki gigutongoragia Roho Mutheru ri ni ateithagia mundu kwa mfano mundu ni anyitwo ejera prison ikara ta kamite ni aima ni acenjetie muturire wake kuria thiini wa jera aima ri thiini wa society akora zero mundu ucio ndari onake mundu ucio arabatara mundu wa kumunyitirira koguo angioka ta kanithari ucio ti wa kuhoera na ti wa kuhoera kumwira itikia Ngai uria ni umuri atiriri no wendie tumatumbe mugurire kanyamu gaturori gatindikagwo acoke umugurire tu smoky na tumatumbe tukuhuthira tubeca tunini capital ne ya mbia riu musukume hau ndireiga ati ahunjia twina mbia ati tuke twitagio riu no atiriri wina power na uwezo wa gwitia Njoroge wa Jiko meko kanitha-ini na warie na weza leader umere no nyende mundeithie na mundu 1,000 kana 5,000 te mundu turasukuma haria na mweka uguo ri uri teithagia muthini anyitaga Ngai muro njugi atiriri uhoro wigie kuheane ni undu wa Ngai na niho njugire kuma kiambiriria mundu wothe akorwo akirutira wira nigetha ndugatuika murigo kuri mwiri wa Kristo no ningi tutinaiga kigongona-ini kia Ngai kuhihagia nyama tutinaiga kigongona-ini kia Ngai gwiko fituko hau iguru na nikio Jesu okire na mucarisha agikora okay ni nyumba yakwa mutuite ngurunga ya biashara akioya rucamio akimaigirira akiumburaga ndutura koguo nyumba ya Ngai number 1 no muhake heo gitio na kuhe gitio nyumba ya Ngai ni kuhunjia kou na guteithania ni kuri riri uria ungiteithia mundu tuiga kigongona-ini kia Ngai ndungirehe takataka tondu handu hau ni hamure na niho hakinyite handu mugaikio maitho gukonekana kwina question mark iria iratuma angi riu tukiaria uhoro wa gift uria kugaga ri gift ati tondu na gift ndakuhoera ri ngagwitia mbia ndakuhoera ngagwitia mbia no tuheta bure tuhene bure no mundu kuga ni agukurehe kindu thiini wa nyumba ya Ngai ri mundu ucio erutire na moyo wake na ngoro yake ategutindikwo turorete kurikia riu ndirera kunengereria ndeka igire kamera eno turi hindi ya thiguku turorete kuingira mwaka mweru ariria mwiroreri thengio muno ningwenda kuga handu hothe matereba mari bodaboda mabathi ma guthi kuraihu andu othe matwarithagia ngari cia muingi gukuana tafadhali ngumuhoya mutwarithie ngari na wigiririki na ndamuicira Christmas njega thiguku ina gikeno
muinuke na wega na mugacoka muthi mugeithia aciari Ngai amurathime na mwike wega uguo ni ngucokia ngatho ona thiini wa Kameme TV Ngai amurathime muno na inyuĩ nĩ ndamwendithĩria thigũkũ njega na kũroga kwa mwaka kwĩna Ngai tondũ kuona mũndũ toguo wanyona gucoka kunyona rĩngĩ January ĩgũkorwo arĩ kĩama kĩa Ngai koguo njuge thirikari ngĩrĩkia please reke kanitha ciĩikarie cia Christianity na body twina cero citũ koguo horo ũyũ wa makanitha ũtigano naguo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmĩkaga president nĩ ithuĩ tũmĩkaga madagĩtarĩ thĩinĩ wa mũtugo-inĩ ngĩrĩkĩrĩria harĩa biũ njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa makanitha twĩ ngũrani nĩ kũrĩ kanitha ici cia kĩroho na nĩ kũrĩ kanitha ici ingĩ cia mũtaratara njuge atĩrĩrĩ guthondekwo ũndũ na ũndũ ũcio ciro wega wĩiguo atĩ ona rais ũrĩa wĩkuo Ruto angiuma nĩ gũgoka mũhĩndĩ nĩ gũgoka ona atheist mũndũ toĩ Biblia nĩ kuga atĩa afuate that body ĩrĩa agakora koguo ũndũ ũcio nĩguo ngĩenda kuga ngĩrĩkia na Ngai wa muoyo amũrathime. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ ngwĩrithĩrie thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo irathimo na nĩ njũĩ no tũgũcemania hĩndĩ ĩngĩ. Thank you very much. God bless you. Mwĩroreri mwende hau nĩ tũgũtirĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na Bishop Samuel Irũngũ etagwo Bishop Sam kuma kũrĩa mwena wa Wĩteithia ahunjagia na kanitha wa Embassy of God's Miracles Church. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ngakwendithĩria thigũkũ njega mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo tũcemanie mwaka mwerũ. Happy New Year 2026. Ngai akũrathime. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo nyina Irimũ kana nyina wa Kĩmani. Nĩ ngereire maũndũ maingĩ igũrũ rĩ Kĩmani wakwa. Kĩmani arĩ mwana mwĩrutĩri wĩra, arĩ mwana werutagĩra wĩra na moko make, arĩ mwana ona wendetwo nĩ andũ, no nĩ akinyire handũ akĩrwara tondũ okire akuanĩirwo haha arehirwo nĩ nduthi mũrwaru mũno akĩrĩagwo nĩ nda tũgĩthĩnĩka